2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia, mathaa, miaka na nginya nuthu ya mahinda. Undu uria wiho guuranirio, no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire. Riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu. Riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini, Marurui, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya, kiria kiohete iretu aya, kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mari ukirine, nitwamakiria, nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu, twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, urotuiguira tha, uroturirikana. na ningi twanirire Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa. Theophilus TV, murata wa Ngai. Muno andu a mitambo ya Jambo Radio tukinyitanira na inyue muri thiini wa bururi wa Amerika. Ngai amurathime na mwike wega, na nitukenaga na tugacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri mutuhete ta kigongona gia Theophilus Church, Theophilus TV, murata wa Ngai, tugakorwo tukiaria kiugo kia Ngai kiria gituragia mundu muoyo. Ngai amurathime muno muno, na mwikaribu athuri, atumia, na keiritu na ciana nyinyi, mwikaribu ni tondu wa wira wa Ngai. Oho twi mitambo-ini ya YouTube, Facebook, na twiho mwena-ini wa Theophilus TV tukinyitithania undu uyu wi wothe ni tondu wa utugi wa Ngai. Rekei tuhoe, na twarikia kuhoya tuhingurie Mathayo 26 muraini wa 29. Rekei tuhoe. Tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, we muriithi mwega, we utari hindi ucenjagia no tagarurukaga. Ndatheria kigongona giki kia Jambo Radio Network, ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria riothe marutaga wira kuo, na ndoiga wihokeku waku wonekane iguru ria riothe matwihokeire kigongona giki. Riria wanengerirwo gataru ni Simeon Peter ukahunjie thiini wa gataru-ini kau, Jehova no watigire kirathimo. Niwe gocithirie na mararite utuku mugima matagwatitie kindu onaki,
through gwitikiria uingire gataru-ini kao makigwatia thamaki nyingi o nginya makihe arata ao. O uguo twitikiritio tuingirio tungata waku kigongona-ini giki kia Jambo Radio. Jehova ndukamatige moko matheri aria matongoragia radio ino na aria othe marutaga wira kuo, ona aria othe mahunjagia kuo ndaria kirathimo iguru riao. Tuhe thayo no tuhe gikeno Mwathani, na uhe muthikiriria thayo na gikeno iria ciumanaga na kuriwe. Na tondu Ngai ni uĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana aya nĩ aku, marĩithio matungate no mamenyerere. Na niĩ ngĩaria mũgambo waku hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na tuge ithuothe tũrĩ hamwe. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngai witũ amũrathime, na ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũgetĩkĩrĩka moko-inĩ ma Jambo Radio, tũgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũkagoca Ngai mũno na tũkenyihia mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũheo tu o ndagĩka ya kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ tũkoragwo tũkĩũkenerera na tũkoiga nĩ ngatho na Ngai amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 26 thĩinĩ wa kamũraini ka harĩa ka 29, na nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria ciaririo nĩ Jesu Kristo arĩ rũgendo-inĩ rwa mũtharaba. Ũguo nĩ ciugo imwe cia iria itaragwo irĩ ciugo mũgwanja cia mũtharaba. Ũguo tũkũigua kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ciugo icio ciothe cia mũtharaba nĩ ngũciĩkĩra thĩinĩ wa YouTube, ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na ũkĩrorera, na tũrore kana ciugo icio nĩ tũgũciona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tũmenye kana anabii nĩ marĩtie ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 26 na twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũraini ka 29. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no ngũmwĩra atĩrĩ, gwata rĩu ndigacoka kũnyua ya maciaro maya ma mĩthabibũ o nginya mũthenya ũrĩa ngamenyuanĩra na inyuĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa awa. Rĩrĩ rĩarĩ iruga rĩa mũico, ngwatanĩro ya mũico ya Jesu gũkorwo akĩrĩanĩra last supper hamwe na arutwo ake. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo nĩ rwega na nĩ rwĩkĩraga andũ hinya na nĩ rũheaga andũ gĩkeno. Rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai nĩ rũkoragwo rũrĩ rwĩmbo rwega na rwĩmbo ruotoria. Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, atĩ ndigacoka kũnyua ya maciaro maya ma mĩthabibũ nginya mũthenya ũrĩa ngamenyuanĩra na inyuĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa awa. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa Jesu kuugĩra arutwo ũhoro, akĩmera ihinda nĩ ikinyu mũrũ wa mũndũ anenganĩrwo, na mũthabibũ ũyũ tũranyuanĩra na inyuĩ, ndibei ĩno tũranyuanĩra na inyuĩ ndikanyuanĩra na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ, no wona ndathiĩ nĩngamweterera ũthamaki-inĩ wa awa, nĩngamweterera ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, nĩngamweterera ũthamaki-inĩ wa Jehova Jire, na nĩtũkamenyuanĩra na inyuĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa awa. Ũguo nĩ wĩra wanyu atũmwo mũthikĩrĩrie na mũigue, na tondũ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu ndenyuanĩra gĩkombe kĩa ndibei kana kĩa ruo na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ anyuire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ atũmwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ arutwo, twĩrutanĩrie ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na twĩrutanĩrie mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũtorie thĩ ĩno na tũtorie mĩĩrĩ ĩno, twĩrute mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agetĩkĩra tũnyuanĩre thabibũ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũkanyuanĩra nake ĩno ya mũthabibũ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, twatuĩka a gũtoria thĩ, twatuĩka a kũhingia maathani mothe 10 ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ka 30 na marĩkia kũina rwĩmbo makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Ũguo marĩkia gũcokeria Ngai ngatho na marĩkia kuamũra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, makĩmenya nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkena, nĩ tondũ igongona rĩao nĩ rĩetĩkĩrĩka. No igongona rĩao rĩetĩkĩrĩka rĩa merekeirie kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, makĩambata kĩrĩma-inĩ, makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ thutha wa kũina rwĩmbo, thutha wa kũgĩa na gĩkeno kĩoimĩte metha-inĩ ĩmwe gatagati-inĩ ka metha-inĩ ĩmwe ĩrĩa Jesu marĩanĩire na arutwo ake. Gĩkeno gĩkĩ gĩkĩmekĩra rwĩmbo rwerũ, gĩkeno gĩkĩ gĩkĩmekĩra rwĩmbo ruotoria, gĩkeno gĩkĩ gĩgĩtũma maine rwĩmbo rwa kũgoca, gĩgĩtũma maine rwĩmbo rwa gũthathaiya. No thutha wa gũkena na thutha wa kũina rwĩmbo rwao, kiugo kĩa Ngai kĩroiga othe makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Nĩkĩ gĩkĩ magĩraga kĩrĩma-inĩ? Nĩkĩ gĩkĩ magĩraga kĩrĩma igũrũ marĩ othe? Nĩkĩ gĩkĩ monire thutha wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na thutha wa kũina rwĩmbo ruotoria, thutha wa kũina rwĩmbo makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ? Kĩrĩa monire mathiaga kũheo ciugo cia ũtorania nĩ Jesu Kristo, tondũ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩarĩ ikinyu, tondũ ihinda rĩake rĩa kumagara rĩarĩ ikinyu. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we nĩwe ũtigĩtwo nĩ Mwathani ũmwarĩrĩrie. Niĩ nĩ niĩ ndigĩtwo nĩ Mwathani ndĩmwarĩrĩrie. Ti kanitha ũkwarĩrĩria Ngai, ti kanitha wa Theophilus ũkwarĩrĩria Ngai, ti makanitha marĩa mũthomaga mekwarĩrĩria Ngai, no kanitha ũcio wa ngoro yaku. Ngoro ĩyo yaku nĩyo yamũrĩtwo ĩrĩ kanitha, ngoro ĩyo yaku nĩyo ĩtheretio, nĩwe kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩwe kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Tareke tũkinye handũ ndĩrenda tũkinye kamũra-inĩ ka 31. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 26 kamũra-inĩ ga 31, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩ bũrũri thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera atĩrĩ, inyuothe nĩ mũkũhĩngithio nĩ ũndũ wakwa ũtukũ ũyũ, nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe, nacio mbũri cia rũũru rwake ihurunjũke. Ndũkanatuĩre Petero nĩ gũkana Jesu, nĩ kiugo kĩoimire kanua-inĩ ka Mwathani. Akiuga inyuothe nĩ tũrĩanĩire na ithuothe nĩ tũnyuanĩire. No mandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, na mandĩko maya mekũ? Mandĩko maya nĩ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mandĩko maya nĩ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, atĩ nĩ gũkorwo nĩ akaringa, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe, nacio mbũri cia rũũru rwake ihurunjũke. Ng'ondu ĩrĩa yambire kũringwo mũtwe nĩgetha ihurunjũke nĩ mũrũ wa ithe witũ mũndũ gwĩtwo Petero. Nĩwe warĩ wa mbere gũkana Jesu hĩndĩ ya ruo, nĩwe warĩ wa mbere gũkana Jesu Kristo hĩndĩ ya kũnyarirwo kwa Mwathani. Ndũkae gũkana Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, ndũkae gũkana Mwathani nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Petero akĩgerio maita matatũ, na tondũ mũgambo nĩ woimĩte na nĩ warĩtio harĩa kĩambĩrĩria nĩ mũnabii Zekaria, nĩ arĩtio ũhoro ũyũ na akawona, akaheana wega ũhoro wa ũrĩa arĩithi makahurunjwo na ũrĩa arĩithi makahurunjũka. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro ũyũ mũno. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Jesu agĩconfirm kiugo gĩkĩ kĩa mũnabii, tondũ ndokĩte gũtharia watho, okĩte gwĩkĩra hinya. Ndokĩte gũthengia kairia kai kana gakururo gati karĩa karĩtio nĩ anabii, akiuga gothe no nginya kahinge watho-inĩ, no kahingire maitho-inĩ ma tũmwoke meroreire mũthenya barigici, meroreire ũtukũ gũgĩkĩa. Petero, na nĩwe Jesu endete mũno, nĩwe warĩ wa mbere gũthũngũthio, nĩwe warĩ wa mbere kũinainio, nĩwe warĩ wa mbere kũgerio na akĩgwa kĩgeranio. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũrorete gũcerehekea ihinda rĩrĩ rĩa Easter. Ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ngai ũrĩa tũracerehekea
tutiramucerehekea na njohi na umaraya no tharia, turamucerehekea na guthoma kiugo giake no thingu no theru no horo ria wi wa ma. Maandiko makoiga atiriri ngucokere 31 hindi iyo Jesu akimera atiri inyuothe ni mukuhingithio ni undu wakwa utuku uyu ni gukorwo uhoro ni wandikitwo nia uhoro uyu Jesu Kristo arera arutwo ake wandikitwo nia ndagutariria ndakwira ni wandikitwo thiini wa kirikaniro gikuru thiini wa ibuku ria Thaburi ona thiini wa ibuku ria Zekaria. Uhoro wandikitwo atia? Uhoro wandikitwo atiri ni ngaringa muriithi nacio mburi cia rũũru rwake ihurunjuke. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ mũrĩithie na mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Menya ũhoro nĩ wandĩkĩtwo wa gũthingithio. Petro agĩtũngana na mũirĩtu akĩmwĩra we ũrĩ ũmwe wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Petro akiuga niĩ mũirĩtu ũrĩa niĩ ndimũĩ. Ihinda rĩrĩa tũkinyĩte tutirakana Jesu tondu niturona geitwo thakame, turakana Jesu nigetha turie na tunyue. Thirikari irakana Jesu nigetha yone mbeca nyingi. Athĩnjĩri Ngai marakana Jesu nigetha matonge. Turakana Jesu nigetha tugie na hinya wa gutura thi. Turakana Jesu nigetha tuingĩrio ciama-inĩ cia thuri. Turatahĩkio Jesu nigetha tuingĩrio ciama-inĩ cia mbũri. No nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Petro akanire Jesu amwĩroreire no nĩ ruo na kĩeha na kũgirĩka nowe ũramũkana nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio thamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Jesu akĩmera nĩ njũĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Zekaria na anabii arĩa angĩ nĩ mandĩkĩte atĩ nĩ akaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu cia rũũru rwake ihurunjũke. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya. Ona mũhunjia waku agwati ihinda rĩaku gũtengemana. Mũhunjia waku aga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tiwe wage kũrũgama wega. Rũgama wega na magũrũ maku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ gũkana kwa Petro kwa Jesu Kristo onerwo nĩ mũirĩtu ndĩrona ta mũrĩ hamwe na ũrĩa nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo akiuga niĩ ũrĩa ndimũĩ na tũtirĩ hamwe nake. Kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩa mũnabii Zekaria. Agĩcoka agĩthiĩ handũ hangĩ akĩrwo nĩ mũthuri ũmwe wa kĩhingo-inĩ waikaragia kĩhingo amakagio nĩ andũ ahũthũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Petro. Akĩmwĩra no ũyũ rĩ nguona tarĩ Mũgalili tondũ na mwarĩrie wake rĩ nĩ ta wa Galili. Akĩmera we ũrĩa niĩ ndimũĩ no Jesu nĩ erĩte Petro ngũkwĩtanaga mba gatatũ nĩ ũrĩ ngana. Ngũkwĩtanaga itanakũga gatatũ nĩ ũrĩ ngana Petro. No Petro agĩkararia. Petro akĩrega. Ariũ na arĩa ithe witũ Petro akanire Jesu agĩkana mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ruo na thĩna na ruo rũrĩa onire mũrũ wa mũndũ akĩgerera thĩinĩ waruo nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Zekaria na nĩgetha kiugo kĩhinge gĩkĩ kĩarĩrio kĩrĩma-inĩ igũrũ moimĩte gĩathĩ-inĩ moimĩte bathaka-inĩ makagĩa na rwĩmbo makarũrũngana nĩ tondũ wa gĩkeno othe makaingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. No kĩharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũkoragwo na rwĩmbo ruotoria. No thutha wa kũharũrũka harĩa thĩ ũkoraga mathĩna maingĩ. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũririkana tũtikae gũkana Jesu witũ tondũ maandĩko nĩ moigĩte atĩ nĩ ekũringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu cia rũũru rwake ituĩke cia kũhurunjũka. Marĩkia kũina rwĩmbo nĩguo moimagarire magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩguo moimagarire magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Na Jesu akĩmarĩria na akĩmera inyuothe ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ mũkũhĩngithio. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 33 nĩgetha ũnyite. Nĩ tũigua ũhoro wa rũũru rwake kũhurunjũka na ndagũtarĩria ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nĩ ũgũkora maandĩko macio. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ndarĩkia kũriũkio nĩ ngamũtongoria gũthiĩ Galili. No rĩrĩ ndoima thĩna-inĩ ũyũ ndoima gĩkuũ-inĩ gĩkĩ ndoima mbĩrĩra o niĩ no niĩ ngamũtongoria mũthiĩ Galili. Maandĩko makoiga atĩa? Nowe Petro agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ ona othe mangĩhĩngithio nĩ ũndũ waku
ndihĩngithio niĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra, ngũkwĩra atĩrĩ na ma atĩ ũtukũ ũyũ ngũkũ ĩtanagamba nĩ ũrĩngana gatatũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 35, nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ ndirĩ hingo, ona kũngĩtuĩka atĩ ndirĩ hingo itarĩkuanĩra nawe, niĩ ndigũkana ona atĩa. Onao arutwo othe makiuga oro ũguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra kwaga kũina rwĩmbo rũrĩa rũngĩ andũ arĩa angĩ maraina. Ina rwĩmbo ruotoria wĩ wiki, ina rwĩmbo ruohotani wĩ wiki. Arutwo othe makĩamũkĩria nĩ tondũ Petero nĩ aria, na nĩ tondũ Petero nĩ oiga, niĩ ona ndakorwo ndiĩkuanĩra nawe, ona ndakorwo ndiĩthĩnĩka ũgĩthĩnĩka, ũndũ ũrĩa itangĩka ndingĩgũkana, ũndũ ũrĩa itangĩka ndingiuma njĩra-inĩ ciaku. No ciugo cia Jesũ nĩ icokia ihoreru rĩrĩa twaragia ũhoro warĩo, na rĩrĩa tũrĩonaga thĩinĩ wa Ayubu 15. Jesũ akĩmwĩra Petero, ngũkũ ĩtanagamba gatatũ, ngũkũ ĩtanagamba nĩ ũrĩngana gatatũ, ngũkũ ĩtanakũga nĩ ũrĩngana maita matatũ. Mwathani arogocwo. Petero akĩmwĩra, niĩ ndiĩgũtiga, niĩ ndiĩgũkana, niĩ ndiriuma njĩra-inĩ ciaku. Na warutwo othe makĩamũkĩria makiuga oro ũguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkana Mwathani, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma njĩra-inĩ cia Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani, na ti ihinda rĩa kũina rwĩmbo rũrĩa gĩthiri araina, ti ihinda rĩa kũina rwĩmbo rũrĩa Reverend Rachel araina, no nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. We mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, menya ndũgakane Jesũ na mawaganu. We mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, ihinda rĩrĩ rĩa Easter ũmenye waingĩra waganu-inĩ, waingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, waingĩra ũrebi-inĩ, wakana Jesũ ta mũndũ ũgwĩtwo Petero, na wakoya rwĩmbo rũrĩa rwakũirwo nĩ Petero rwa gũkana Jesũ, waingĩra mehia-inĩ, waingĩra wakorwo ũrĩ mũhinga, menya nĩ gũkana ũrakana Jesũ, menya nĩ gũkararia ũrakararia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wakana Jesũ ũramũkana na njĩra ya mawaganu. Petero akiuga, ona andũ aya othe magũtiga, niĩ ndiĩgũtiga. Jesũ akĩmũcokeria icokia ihoreru, tondũ maandĩko maya ma nabii no nginya mahinge. Mambire kũhurunja mũndũ ũgwĩtwo Petero, mambire kweherania Petero na Jesũ Kristo, kanua gake gakĩmũkana. Aya othe makĩina rwĩmbo rũrĩa Petero ainire, othe Petero agĩkana Jesũ Kristo, na warutwo othe makiuga oro ũguo, no makĩhurunjũka magĩthiĩra. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo yaku, ndũkae gũkana Jesũ ihinda rĩrĩ andũ mara celebrate ũhoro wa Easter. Ndũkae gũkana Mwathani, ndũkae gũkana mũrũ wa Ngai, ndũkae gũkana mũthamaki wa thamaki na njĩra ya waganu. Ũkũmũkana na njĩra ya mehia, ũkũmũkana na njĩra ya ũru, ũkũmũkana na njĩra ya waganu, ũkorwo mũkanĩte gũkĩra Petero. Petero rĩrĩa arũthĩrĩirie akĩona ngũkũ nĩ yagamba gatatũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga athire handũ agĩtira, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩrĩra, magĩtũngania maitho na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No Jesũ Kristo ndoimire hau atoheire mũndũ ũgwĩtwo Petero. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae gũkana Mwathani, ndũkae gũkana Ngai nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ, ndũkae gũkana Ngai nĩ tondũ wa holiday ĩrĩa ĩkuo, ndũkae gũkana Jesũ Kristo na wĩhĩtĩte we wĩ mũndũ wa Ngai, we nĩ ũĩ Jesũ, we nĩ ũĩ mũthamaki wa thamaki, no mĩtugo ĩkorwo nĩ ya gũkana Mwathani mũtharaba igũrũ, ĩkorwo nĩ ya gũkana ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku ũmenye, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo, tondũ nĩ ũrĩanĩire na Jesũ, na nĩ ũnyuanĩire na Jesũ, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa Jesũ witũ, nĩ ũkenanĩire nake. Ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria reke rĩkorwo rĩ rĩega gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ihinda rĩrĩ. Ndakwĩra ndũkae gũkana Jesũ na njĩra ya waganu ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩkana Easter ĩno. Uma waganu-inĩ,
uma mehia-inĩ, uma ũrĩwi-inĩ, uma ndawa-inĩ cia kũrebia, ũgocithie Jesu ũrĩa we, ndũkae gũkana Jesu. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Atĩ Jesu akĩmera atĩrĩ, inyuothe nĩ mũkũhĩngithio. Tiga kũhĩngithio nĩ ũmaraya, tiga kũhĩngithio nĩ ũtharia, tiga kũhĩngithio nĩ ũici, uma ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, uma ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tiga gwetha mũndũrũme ũrĩa wakorwo nake hĩndĩ ya Easter wĩ mũndũrũme, tiga gwetha wĩ mũtumia wethe mũtumia mwenzako ũrĩa wakorwo nake hĩndĩ ya Easter. Menya nĩ gũkana ũrakana Mwathani, wamũkana mũthenya barigici, wamũkana gũgĩkĩa na wamũkana gĩkeno-inĩ, no nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na nĩgetha ũtue nĩgetha ũtuĩrwo. Tua wĩtuĩre, wĩigue, wĩmenye na wĩtaũkwo nĩgetha ũhingie ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata ndĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube, ndĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa Facebook na ndĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa Theophilus TV Kenya yothe handũ ya rũma. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngĩrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga 26 hĩndĩ ga 36 sorry, hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinya nao handũ hau, handũ hetagwo Gethisemane, akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wathiĩ harĩa ngahoe. Akĩmera horerai tondũ nĩ ndamũhe ũhoro wa ũrĩa mũgũthũngũthio, no njĩtĩkĩriai thiĩ ndĩ nyiki harĩa ngahoe. Tareke tũigue maandĩko ũrĩa maroiga. Agĩtwara Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedi, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtubunyĩka, tondũ matukũ nĩ makuhĩrĩirie. Gũtubunyĩka nĩ kũigua gũcaya, kũigua ruo rwĩna ũhiũ wa mwĩrĩ, kũigua thĩna mũingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ kũigua kĩeha mũno o ta ingĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ikarai haha na mwĩhũge hamwe naniĩ. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 39? Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, awa akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengere, ĩndĩ ti itherũ ũrĩa ngwenda, ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Nĩ ihoya rĩa mũico rĩa Jesu Kristo nĩgetha neno mũtharaba igũrũ. Ikarai thĩ haha mũira wathiĩ ngahoe. No akinya ihoya-inĩ akĩigua gũtubunyĩka mũno, akĩigua thĩna mũingĩ mũno, akĩigua ruo rũingĩ mũno, tondũ ihinda nĩ rĩarĩ ikinyu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩa tũra celebrate gũkua na kũriũka gwake, ũrĩa tũraririkana gũkua na kũriũka gwake, ndaririkanagwo na ũrĩu, ndaririkanagwo na waganu, ndaririkanagwo na mehia, araririkanwo na njĩra ya gũtubunyĩka kũnene nĩ tondũ wa ruo rũrĩa aiguire. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na ngamwendithĩria Easter njega ĩna kĩrathimo kĩa Ngai, ĩna gĩkeno kĩa Ngai, ĩtarĩ na waganu wa mwĩrĩ na thakame, ĩtarĩ na waganu ũrĩa wĩriragĩrio nĩ thĩ ĩno. Ngai arathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, we ti itherũ nĩ wanyarirĩkire, na ciugo iria wa confirmĩire kĩrĩma-inĩ harĩ arutwo aku nĩ iria ciarĩtio nĩ anabii. Twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, tũteithie kwaga gũgũkana, tũteithie kwaga gũgũkana ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũgũkana na njĩra ya mĩĩrĩ ĩno ya kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, no ithuĩ tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka iga thutha wakwa, Mwathani Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ ndahonoka, theria na ũnyamũre. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ athuri aya mahonoka, nĩ atumia aya mahonoka, nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Roho wa Ngai marĩithie no marute thiri ciothe cia matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge
amen. Reke tuhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio. Nĩ thengio nĩ gataru gako tũheithĩtie kwa Jambo Radio. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndũkanatige arĩa manjĩciririe kũhe ihinda rĩrĩ rĩa kũhunjia, ndũkanamatige moko matheri na ciondo ciao. Ngai kĩgongona kĩa mareke ciyũrĩrĩre magetha, na arĩa manyitagĩrĩra Jambo Radio ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marutaga wĩra kuo ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ ndũkanareke moko mao mahurunje, reke moko mao macokanagĩrĩrie na makeyonera magetha mega moimanĩte na kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, reke tũhoe nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa ndwari, ndari ya kũhona, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ ciana nyinyi, ndari ya kũhona. Ndarĩria mũrimũ ũyũ wa mũndũ ũyũ wĩ mũciĩ gĩtanda-inĩ, wa mũndũ ũrĩa wĩ thibitarĩ gĩtanda-inĩ, ndawĩra ume ũcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte nĩ mahone. Ciana citũ ndaciga moko-inĩ maku, cirĩithio citungate no cimenyerere. Naguo wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngoiga nĩ ngatho mũno na ngakena mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ũngĩnyenda nĩ ũkũnyona mĩtambo-inĩ ya YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, na no tũkoragwo mwena-inĩ wa Theophilus TV, Theophilus Church, na ndĩrahunjia ndĩ studio-inĩ citũ cia Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno. Rĩu ũhoro wĩ mwena waku, mwarĩ wa ithe witũ? Asante sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa kana. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩrĩri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye, na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na Gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho, tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana, na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩrĩri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ
nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tũiga nĩ ũrĩ hinya, tũiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba
kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jaba Jesũ